Tondũ atumia mwe mawĩra moru mũno mũrutaga. You are not you don't have budget. Ũgũraga kĩndũ nĩ gũkĩona. Mũtumia nĩ athiaga kũgũra mũtu agakora kaburauthi gaka. No nĩ mũtu ũthiĩte kũgũra magakua. Nĩkĩo mũkaga mwĩna nguo hĩba. Tondũ it was not in the budget. Ũgathiĩ ũkona kĩratũ ũtekũbangĩte nĩ ũkũgũra na wĩ barabara-inĩ kĩmũkĩra. Gĩkĩ ndingĩtiga. That's why you find yourself. Ani wa mũtumia nĩ njũĩ ngĩũka gwaku ndwagĩte pair 50. Nginya ingĩ wekĩrĩirwo rĩmwe ũkĩiga thĩ. Give them out. Angĩkorwo nĩ ũrabondi iratũ 50 nĩ kuonania ũngĩheana icio ciothe ũmũthĩ no ũkabondi rũciũ. Giving. Biblia yuga Korinelio aheanaga indo kũheana, lakini ya mwanyu Ngai mũhana mũhana nyamũ ĩho ĩtagwo ngũkũma ĩrũmaga ndume haha ndume ĩkendio o ĩrũmĩte ĩgathogoranwo hau na ngũkũma nĩ ĩraigua makĩrana nĩ ngiri 30 ĩhĩ nĩ 40 na ndĩngĩrekia yani ya gũthĩnjwo ĩ ndume ĩno nguoya na 80 aca ndĩna 60 ĩrũmĩte haha ndume ĩkagũrwo na ngũkũma ndĩmenye ndume nĩ yathiĩ ĩkuĩtwo ĩkaigua wega ĩ. Nĩ ũrĩa wagũra ona no uge nĩyo yagũra ĩcokaga tondũ ndume itithecagwo haha ĩhũragwo rithathi he tũmĩcinga tũrĩa tũragaga ndegwa he andũ cingĩragio gĩkahũrũka rithathi haha ka ĩgatũgũga ĩkerereka ĩkagwa makarenga kĩongo kĩongo kĩigagĩrĩrwo mwaki-inĩ ngũkũma ĩtekũmenya ĩmenyaga ũhoro nĩ wathirire mũtwe ũkĩrigwo ĩriganagĩrio na guoya amwanyu mũgathiranĩra na maindo mwĩigĩire matarĩ kĩndũ magateithia mũndũ nakĩo na wakinya kwa Ngai ũingatwo kũu no ũkaingatwo utafukuzwa wewe wau njokeria kĩũria wewe ni wa nani ũcio mũrigainie nĩ waũ ũguo andũ othe me gũkũ nĩ aũ no maheaga irio no maheaga nguo no maheaga ũtũũro mũthiri ũcio nĩ mũkarĩ we ũtũkĩtie ũ andũ ana tu kũrugĩra ageni ana kũnyita ũgeni andũ atatũ makĩhĩtũka ingĩrai mũnyue soda ĩ haha ii ũkarĩ tu Dibora sita njĩkai ũguo atumia othe atumia othe kanitha njĩkai ũguo akorigani na mũtumia ta mũria we uko aje mpande huo mwena wa ũkarĩ ũkinyĩtie ha atĩrĩrĩ ĩtĩkĩragai maũndũ ũrĩa mahana anyway tũthiĩ hau he Korinelio Korinelio rĩ aheanaga indo ciake na agatugana nacio arabu Agĩtugaga andũ na akahoya Ngai hingo ciothe. Aha. Na rĩrĩ, Eh. mũthenya ũmwe ta thaa kenda, Mũthenya ũmwe ta thaa kenda, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akiumĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akĩmuona o wega agĩũka we, akĩmuona o wega agĩũka, akĩmwĩra atĩrĩ, Akĩmwĩra- Korinelio, akĩmwĩra atĩrĩ, Korinelio. Akĩmwĩta rĩtwa Korinelio. Nake Korinelio akĩmũcũthĩrĩria amakĩte. Nake Korinelio akĩmũcũthĩrĩria amakĩte. Akĩmũũria atĩrĩ, Akĩmũũria atĩrĩ, Nĩ atĩa Mwathani? Nĩ atĩa Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, o na ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga, na ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga, indo naguo, indo naguo, nĩ gũkinya ũkinyĩte igũrũ, nĩ cikinyĩte kũrĩ niĩ. igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai haha na mũnjigue. Ũkai andũ erĩ, ũkai andũ erĩ narua, andũ erĩ nĩ moke narua. Mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, Amen. na ũheani, we ũyũ etagwo mahoya. Nake ũyũ nĩwe Ngai, gũkũ nĩkuo kwa Ngai. Korinelio nake haha nĩwe ũyũ Pastor Mũrĩithi, nĩ kũhoya ahoyaga. Ũguo mahoya nĩmo matongoirie, no nĩ matindĩke nĩ ũheani. Koguo mathiĩte ũguo, tũtindĩke mahoya, matindĩkĩtwo nĩ ũheani. Ciakinya akerwo atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũheaga na na indo iria ũheanaga. Nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũma ũririkanwo nĩ Mahoya Ngai. makinya, cokai haha rĩngĩ, cokai o rĩngĩ. Korinelio, mahoya marĩa ũhoyaga na indo iria ũheanaga, ũguo warĩkia kũhoya hage indo ũheanaga, matũraga haha. Au. Nĩnguga mbura. Ũcoka ũthiĩ ũgĩcambagia kanitha. Ndathire kũu ngĩthĩna, ndathĩnĩire kũu, gũtikoragwo Ngai, ti ithuoru, ti ithuoru. Ndawa werwo nĩ maita matatũ mũthenya, rũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ, wanyua rĩmwe ũthiĩ ũkanyue njohi iriganĩre. Tiga gũcambia ndagĩtarĩ, nĩwe warĩirwo ũkĩriganĩrwo kũrora mathaa. Cha kuharibu jina ya hospitali, cha kuharibu jina ya daktari. Ndwarũmĩrĩire maita matatũ mũthe, ĩngĩ yerĩtwo mbere ya irio, ĩngĩ thutha wa irio. Wainũka ndwaririkanire, ũkĩmĩrĩa mbere ya irio, ũgĩcoka ũkĩrĩa, ũkĩmĩbubu. Ndagũteithirie, werĩtwo ũnyue thutha. Naenda kuharibu jina ya hospitali. We, we nĩwe wĩna thĩna. Korinelio, mahoya, ta thoma rĩngĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, Mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, ona ũheani ũrĩa na ũheani wa indo, ũrĩa ũtũire ũheanaga nĩ indo, nĩ ciambatĩte cierĩ naguo cigakinya. Ehe. Hey! nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũma Atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ me tarĩu reke njũmũre kĩũria. Ingĩoya Igatũma. mbahaca theri ngwandĩkĩre marũa Annie Kĩarie, PO Box 43, Kaimbaga Primary School, ngũtũmĩre marũa, woe mbahaca ũkunũre ũkore ndĩrĩ kĩndũ, ũngĩciria atĩa? Wa mbere, marũa nĩ matũme posta, nĩ rĩhĩtie, nĩ ndĩhĩte thitembo, nĩ ngue nĩ ngari ya posta, process yothe ya marũa nĩ ngue, no mbahaca ndiuma ke. Ũguo nĩguo mahoya ma mũndũ ũtarutaga mahana. Oh my God. Mbahaca nĩ nginyu, So no mwene marũa atumũra, nothing in the envelope. So don't expect any. Don't expect any reply. Aragĩcokia cokie kĩ hatakiuma kĩndũ? Macokio nĩ megũcokio kĩ? Ekũ react on what? Ekũ respond on what? About what? In what? For what? Ndikana wanyita mbahaca ndĩrĩ kĩndũ, no marũa nĩ mathiĩte the whole nginya thitembo, nĩ marĩ na mĩhũri na makinya. Tene twandĩkagĩra irĩtu marũa magĩtuonia matharau, ũkamwandĩkĩra, "I love you so much, I bra bra bra, I do do do." Akamũruta ũcio na matharau, akoya marũa mau na karamu gatune, agakũmakĩra ta insha, akwandĩkĩra nginya harĩa ũhĩtĩtie, kakanja kandĩka sp hau kenda, spelling mistake, acoka ũgekĩrĩrwo remarks hau thĩ, a bad construction of sentences, bad use of tenses, agacoka agakwĩra 0 over 45%, akwĩra, "Do your work properly, make your work clean, arrange your work, mind your handwriting." Watu wametoka Na we mbali. ũkũmwĩrĩta "I love you", ũgwetereire ae, no marũa marĩa thĩinĩ hatiuma kĩndũ, hatiuma kĩndũ. Egwetereire "I love you" na hakorwo rĩa njomo. Ĩĩ, hakona rĩrĩa njomo rĩkomu ũguo niĩ kuona wendo. Rĩu marũa matheri, "I love you, I love you", rĩu ndĩe wendo ngome, ũkaringa 0 over 45, tondũ we nĩwona nĩ mũndũ mũkĩgu. Gũtirĩ thamaki ĩnyitagwo na nduano ĩtarĩ kanyama. Eh, no nginya nduano harĩa mũico ĩkĩrwo kanyama. Na atumia arĩa othe wonaga mahikĩte, ona ũrĩkũ ahikire nĩ kũhenio. Rĩa njomo rĩa humbĩra spelling Nĩ mistake. kwĩrĩrwo maũndũ matarĩ moneka, ona marĩa niĩ nderire ũyũ akahurũka, mangĩ atarĩ ona, na chances are high tondũ mangĩ ndamwĩrĩire ona niĩ ndirĩ kũu. Nĩ gwĩkĩra nduano kanyama nĩgetha thamaki yone ĩnyitwo. Thamaki ĩciragia nĩ ranji yaheo, no nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Ndũkahane kĩrimũ gĩtagwo omena, ĩrĩagwo ĩrorete mũmĩrĩi ũguo. Ĩrĩagwo ĩrorete ũrĩa ũramĩrĩa ũguo, omena. Mahoya marĩa ũhoyaga nĩ matindĩkwo nĩ ũheani wa indo makinye kwĩ Ngai. Anjĩrĩrie kũ ndagũthaitha, nĩ ngenda kuona Sunday andũ maki exchange gift, na Sunday ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngwenda matega-inĩ manyu kuona indo andũ marasarenda. We are digital, move na time. Mindira icio no ũrute ũhe mũndũ. Ah. Na ti rĩmwe mahoya atĩ marĩa ũtũire ũhoya. Mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga. Na ũtũire ũheanaga. Rĩu rĩ, ona ndigũgĩkĩria gũthoma hau, nĩ tũgathoma Sunday, no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Korinelio ũyũ rĩ, ũyũ wĩ haha rĩ, arĩkia gũkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩno, nake Betũrũ arĩ toro etereire kũrugwo kũrĩa aikaraga, akomete kanyũmba ka igũrũ, akĩreherwo kĩroto gĩtarũrũ kĩaharũrũkire kiumĩte na igũrũ ta gĩkĩ, kĩna nyoka na ciũra na ciĩmbu na huhu na indo iria ciothe itarĩagwo, cikĩharũrũka hu o mũtwe-inĩ wa Petũrũ ku. Ngai akĩmũringaringa, akĩmwĩra, "Petũrũ, ũkĩra ũthĩnje ũrĩe." Petũrũ akĩrora, akĩona nyoka, kĩũra, amphibians na reptiles ũcio ciho, rũhuhu, indo iria ciothe itarĩagwo, ndinoho nĩcio ciho. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, "Ingĩkĩrĩa atĩa indo iria thahu, iria Mutha augire itikanarĩo? Ndingĩrĩa ndinoho, ndingĩrĩa nyoka, ndingĩrĩa ngui, ndingĩrĩa kĩũra, ndingĩrĩa indo icio na mbĩa." Ngai akĩmwĩra, "Shut your mouth. Kĩrĩa nyamũrĩte ngagĩtua gĩtheru, mũndũ ona ũrĩkũ ndagĩrĩirwo kuga gĩthahu. Ũkĩra ũthĩnje ũrĩe." Agĩũkĩra, akĩra Mwathani, "Nĩ ngwathĩkĩra uga waku." Akĩrwo, "Warĩkia kũrĩa, harĩ andũ atatũ methome maragwetha na nĩwe magĩra." Moka ũkĩre nao ũthi kwa ndũrĩrĩ iria itaruaga, acio metagwo Gentiles, nĩo mahananio na ici. Ithuĩ twahananĩtio na kĩũra na nyoka na ndinoho. Ũthamaki ũyũ ndwarĩ witũ. Message ya gospel nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ mũirũ, nĩgetha ĩkinyĩre andũ a ndũrĩrĩ, yarehirwo kĩoneki gĩa ciũra na nyoka, ĩkĩreherwo mũndũ mũheani, ahingũrĩirwo mũrango wa igũrũ one ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũ wa kũheana gwake nyũmba gwake thĩiniĩ. Rĩrĩa okĩrire erwo nĩ mũraika kwĩ mũndũ ũroka, agĩta thigari iria athaga, agĩcoka agĩta ageni na agĩta arata ake, makĩiyũra nyũmba gwake, akĩmera he mũndũ njetereire, ndĩrarigwo nĩ mũraika nĩ aroka. Nake Petero agĩathĩkĩra gĩkabũ gĩkĩ rĩrĩa mwathani akĩeheririe, akĩrwo mũhia kĩoneki kĩu wona rĩ, ndagũtũma kwa ndũrĩrĩ andũ matarĩ kĩene arĩa marathĩtwo nĩ Paul atĩ mũtumia ũrĩa ũtũire amenetwo ũcio nĩwe ngete mwendwa wakwa. Nakuo kũrĩa kwaiyũire nduma Bethlehemu Efiratha, onakorwo nĩ gatũra kanini, kũndũ kũu nĩ gũgakinya ũtheri mũrĩmo ũrĩa wa iria gwa Zebuluni na Nafitali, arĩa mathũkĩte makauma ũthamaki-inĩ wa Mũisiraeli, kwao nĩ gũkara ũtheri. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ũkĩra thiĩ gwa Korinelio. Petero arera Ngai ũũ, niĩ thi kwa ndũrĩrĩ, niĩ ndingĩrĩa kĩndũ gĩtarĩagwo, niĩ ndĩ Mũyahudi, ndingĩthiĩ gwĩtukania nao. Thoma verse 28, chapter 10 verse 28, oigue Peter akinya gwa Korinelio ũrĩa amerire, nĩ mũĩ wega, nĩ mũĩ wega niĩ ndĩ Mũyahudi, ona gũka gũkũ kwanyu. Agĩkĩmera atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ, ona Cokera kana rĩngĩ. akinye gwake. Cokera rĩngĩ. Agĩkĩmera atĩrĩ, Agĩkĩmera atĩrĩ, inyuĩ ene inyuĩ ene nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ndakanegwatanie. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũyahudi ndakananyitane na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ona mũtumia Mũsamaria erire Jesu atĩa? We Mũyahudi na ndĩ Mũsamaria, tũngĩgĩteithania atĩa nawe ũhoro wa kũhoyana maĩ? Tondũ Mũyahudi ndatukanaga na andũ, nĩ rũruka rwa Ngai. No matiramenya kaũndũ ndabundithirio nĩ mwarimũ rĩrĩa twathomaga syllabus ya tene, nĩ twathomaga ngirigaca cukuru. Mwarimũ wakwa wetagwo Miss Miriam nĩ abundithirie kĩndũ gĩtagwo grafting. Grafting nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda na mũtĩ wa kĩrĩti nĩ itemagwo ikaharũkanio, ciohwo na branda. Thutha wa ihinda mũtĩ ũyũ noyo igaciarana igathondeka itunda special. Na ndamwĩra kaũndũ kamwe, gĩtũmi kĩa Jesu gũkinyĩra ndũrĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩa ahunjirie gũkũ thĩ arĩ na arutwo 12 mĩaka 3, na athiĩ matirĩ wĩra marutire mũnene. Ona mũndũ ahunjahunjirie nĩ Peter, tondũ mũthenya wa mbere nĩ kwahonokire andũ 3,000. Ngai Jesu kwa ithe matu-inĩ agĩcotheria kana wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ arutwo nĩ wĩra mũhũthũ, tondũ andũ aya marĩ naive, marĩ andũ ahoreri, marĩ andũ maumĩte tũmawĩra twega. Peter arĩ distributor, mũndũ wa Johana arĩ wa gũtega thamaki, mena mũrũ wa nyina. Andũ aya arĩ matirĩ na umf. Kamenya nĩgetha injiri ĩhunjio thĩ yothe, ngũkinyĩra mũitũ. Kĩrora ũguo kĩona Peter agĩthiĩ Dameski, kĩguthũrana nake akĩrũnda, kĩmũtua mũhunjia, akĩhunjia maita matandatũ marĩa atũrĩte nao nĩgetha akinyĩrie ndũrĩrĩ ndeto. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre ũhoro haha naho arenda Petero ahingũre wĩra kwa ndũrĩrĩ. Peter aramwĩra nĩ mũĩ nĩ watho Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ ũtarĩ Mũyahudi. So aha, ona kana akinye gwake, ona kana ingĩre kwa mũndũ ta ũcio. No niĩ rĩ, No niĩ rĩ, nĩ nyonetio nĩ Ngai atĩ ndikae gũtua mũndũ ona ũrĩkũ mũndũ ũtarĩ mwamũre. Igua, nĩ nyonetio nĩ Ngai ndikahũthie ona ũ. Hau nĩho twahonokeire, hau nĩho twaingĩrĩire ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ kũheana kwa indo. Giving ĩgĩtũma tũhonoke. Mũndũ akaruta indo nginya we Njeri, we Mwangi, we Wambui, we Kamau, wakinyĩirio ũhoro ũyũ nĩ Korinelio. Njamba kũmũria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũtũra mũrĩagĩra ũheani wa Korinelio? Nĩ tondũ nĩguo mũkĩrĩagĩra, nĩguo tũmaga mũthiome, nĩguo tũmaga mũcande na mũcandurure, nĩguo tũmaga mũbatithie na maĩ maingĩ. Mwakinyĩirio ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũmwe ta Korinelio. Ehe, rĩu ikara ta hau ũndore ũrĩagĩre Korinelio. Na nĩguo tuĩte ngũrĩra Korinelio, no niĩ ndikaheana. Mimi nakuria Korinelio. Na mimi sipeani ng'o, I will eat on. Peter akĩhunjia ũhoro ngwendaga mũigue akĩrega akiuga nĩ mũĩ ndiagĩrĩire gũka no ndĩ mwathe ndigatue mũndũ ona ũmwe mũthenya ũcio tondũ tũtirĩ na time andũ acio marĩ nyũmba ĩyo makĩhonoka othe kwanja wambe ũririkane Korinelio ndarĩ mũhonoku ona angĩ akĩhonokirio no no Kristo akĩra mũndũ ũrĩrĩ na Kristo ndarĩ wa kwao. He could not even know about it, no indo aheanaga na akeyamũrĩra Ngai. Ehe. Giving does not need a believer. Kũheana ti kwa believer. It's a principle of God. Wĩ mũhonoku kana ũtarĩ. Ndĩ mũhĩndĩ mũrata wakwa mũno mwarabu endagia spare harĩa ngara nĩ ndĩmũheaga ũhoro wa mũndũ ũcio every Friday hwaĩ-inĩ hakoragwo andũ ta thate mũthenya ndamũririe andũ aya nĩkĩ mekaga haha nĩ arĩa matarĩ kĩndũ ahĩndĩ na waria arĩa mabĩrire in life arĩa mahana ta mangĩtuĩka street mokaga hau Friday akanjĩra ti haha tu mathiũrũrũkaga nduka cia hĩndĩ ciothe na mathiũrũrũkaga kũheo ngĩmoria mamaheaga nĩkĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie through giving nĩ tũingata nooks mawĩra-inĩ maitũ maingataga nooks every Friday na andũ acio matiũĩ Kristo no nĩ moĩ principle ya Ngai nĩ giving. You don't need to be a Christian to give. You just only want to believe God no mwĩamũrĩre. Amen. You'll give and give and give and give and give and give. Na nĩkĩo ngĩcũthĩrĩria mũhĩndĩ nĩ mũtongu gũtũkĩra na athondekaga baida ya 90 kĩndũ kĩa mũhĩndĩ kĩendagio 99 90 1 99 90 3 99 90 90 nĩyo baida yake athũkũmaga ciringi he kĩndũ mũgĩkũyũ no atinde na commodity ĩmwe nĩgetha arĩthũkũma ngiri na akendie gĩcuma kĩmwe haha nĩho ũrimũ watũkorire. We need to change our mentality. We need to be givers. We need to give. Nĩ tũrabatara kũheana na mũrute ciana cianyu kũheana mũrute ciana cianyu kũheana no ndĩtĩĩre Ngai hanini tu nĩ ũndũ wa ciana ciakwa na ndiũĩ kana nĩ nyina wamarutire kana nĩ Ngai, I don't know. Tondũ ngĩheo mwe kĩndũ anyitaga na guoko wamũne na guoko gũkũ ekĩraga haha akakũria kĩ ũcio ũngĩ na ya Lindsay ũkamũne agekĩra haha na ya JJ ũkamũne agekĩra haha no ndangĩoya gĩake athiĩ angĩkorwo acio matirĩ kuo arĩa megũthakaga nake na ya etagwo ta karĩa gake na ya Travis wangu twana tũrĩa megũthaka ũmũne tuothe twa tũrata tũu. I don't know who taught them that, which is Sunday school kana atĩa. I don't know. I think it's a something I don't know. I really don't know. But make your children give us atĩ no akorwo na pocket money ya ngiri na akore mwana ũngĩ nginya manyama marĩa maringagia cukuru ma breakfast kana kangĩ gatirĩ. You should teach your children to share. Na na mũndũ mũheani, sit down brother, mũndũ mũheani ndaiyaga. A giver cannot steal. Ũngĩruta twana twaku kũheana gatigatuĩka mũici. A giver never steal. Number two, pastor nĩguo ũikare thĩ mũheani ndahoyaga. A giver never pray tondũ akoragwo iroto-inĩ Korinelio arokĩrio toro ũkĩra kwĩ mũndũ ũroka. Givers mokĩragio toro. Kũheana kwa Daudi nĩkuo gwatambĩrĩirie mũriũ Suleimani irathimo iria erĩire Daudi nyũmba yaku ndĩgathengio tawa na gũtikaga gĩtugĩ gĩa gũcuria nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩte nĩkĩo Suleimani arakorwo toro akorio we indo ciothe nĩ ciakwa kuma igũrũ na thĩ ũkwenda kĩ. Givers never pray. Hatirĩ handũ Sara athire ngurunga ici thiago cia mahoya aca nĩ mũndũ warĩaga mũgate gwake na kabaru ka gĩcaũ ũguo akiuga nĩ kũrĩ mwana gũkũ mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ kĩmeragia ũgakorwo mwana mũtumia mũcunemu ndahoete mwana aca aheirwo kĩa hinya Elisha akomete gatĩ-inĩ karĩa amenyerete gatanda-inĩ karĩa akĩirwo kĩmũra mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ wakorwo nyitĩte mwana wa kahĩĩ. You will pray and pray and pray but nothing will happen cause you are not a giver. Karaithi andũ a Ngai ngũrĩkia na kũmwĩra ũũ we nĩwe kĩambĩrĩria angĩkorwo we mwenyewe ndwĩheaga rĩ angĩkorwo we mwenyewe ndwĩtiritaga rĩ ũrahe Ngai kĩ ũrahe Ngai kĩ ndio maana tunajikuta warathimwo hanini ũgatuĩka mũngwana ũrathimwo hanini ũgatuĩka mũngwana. You are so selfish. Nĩ wacio ndagweta ndũkwenda gũthina ndũgathũkie makeups ndũkwenda gũturia maru mabiriri matikage gĩko ndũkwenda gũthithina na wĩna nguo ya white kana ya purple kana ya kĩ ndũkwenda gũthithina ndũgacambe ta indagagĩthithino gũkũ igũrũ ndũkwenda kũnoga. You are just selfish. Love yourself. Give yourself to God first. Weneane kwĩ Ngai na wetuĩka we mwenyewe nĩ wĩyendete nĩ ũkwenda arĩa angĩ. The Bible says enda mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ O ta ũrĩa wĩyendete. Ũguo gĩthimi gĩa kwendana nĩ kĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩthondekithia mũndũ njuĩrĩ atĩ ĩkorwo we ndwĩthondekaga. Ũngĩgũrĩra mũndũ kĩratũ atĩ kwa wendo ũngĩgũrĩra. Na nĩkĩo aiguire ndera athuri a priesthood na nĩngũcokera rĩngĩ. Nĩ nginya athuri a gũkũ muonanakaga mũrĩ athuri nginya na gũkũ bara. The way you dress up. Athuri meiyũkĩtie. To nginya ũgũre nguo njerũ. To nginya ũgũre ya makiri. Kwĩ nguo nginya cia raithi smart. No ndingĩhota gũikara na athuri mena tũgoti twana tũ tũkuaga mũthanga. Na nĩ Nairobi no gekũnjĩte ũguo na thutha. Ta gakuaga mũthanga nginya nĩ karitũ haha thĩ. Na cia ndeheu. Rĩu nginya ũkĩina nĩ ta thwariga wone mũting'o ũyũ ũguo. No rĩgoti rĩhũthire. Aca. You must be smart. Wazee lazima wawe smart. Ũthiaga ũgakora athuri angĩ matwarĩte mwana cukuru na mũka form 1 mathiĩte ũguo. Warora ũrĩa mũke smart na mwana wao mũthuri ũkona tarĩ wa wĩra umagaririe mama. Ta mũthuri wa wĩra ũkire na mama nĩ ũndũ wa security. Ũrĩa ithe wa mwana ahana na nyina ahana ũũ. Na mũrĩrora makanitha maingĩ tiga gũkũ. Athuri makĩingĩra kanitha ũrĩa atumia ao. Ũrĩa mahana nginya na makobia ta mangĩ mekĩragwo nĩ mũtumia wĩho wetagwo orio rogo maduri. Gĩkobia ũguo gĩa kĩmaduri fulani. Na ndio mũthuri wake ũrĩa mokĩte nake. Cati na nĩ mwena ũmwe. Nyororo nĩ nyambũku rwere rũmwe ya mũbuto. Ĩtumĩtwo na uthi wa white na mũbuto nĩ wa yellow. Athuri, njĩkai ũguo. Mwati, no nginya mwĩhumbe. Akorwo mwati ndani. Yes, lazima. Nĩ nginya athuri mũkorwo mwĩ smart. Nĩgetha ingiuga ndĩrenda athuri atatũ tũthiĩ nao handũ. William ngakorwo nĩ athuri. Moneka nĩ athuri ya. No ti kwĩrekereria ũguo athuri mehũthagia. Ti we wĩhũre gĩcati kĩa 40. Mũbuto wa 30. Ex matatu driver. Mũbuto twarithĩtie matatũ mĩaka ĩrĩ. Ũcoka ũgũra rĩngĩ. Atĩ ũrũgamĩte ũguo na wĩ mũthuri kanitha-inĩ ng'ang'a wa mbathi ũtarĩirwo bari yaku yothe wĩkĩrĩte igana rĩa 20. Ũguo igana rĩa 20. Angĩkorwo no wĩkĩre mũbuto wa kĩbaũ rĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ nĩ yakĩ? Ĩti ya kũmbũrĩ. Baba na tano. Ĩti ya baba na kũmbũrĩ. No. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia waku ena nguo cia ngiri inya. Njuĩrĩ iki nĩ ya ngiri ithatũ. Ciana ciaku ina tũratũ tuiki nĩ twa ngiri igĩrĩ na magana matano tũratũ. We nĩ wĩithe nĩ werekereirie. You just not appreciate yourself. Wazee jipendeni. Yes. Athuri mwĩyendei. Yes, sir. Bisa. He maũndũ itangĩtĩkĩra nĩ ingĩkorwo mũtumia akwa no nguo aragũra ciake na ciana me smart me smart ingĩcoka mũciĩ mũthenya ndĩcihũre bagi ciothe o gĩcagi kwa mũkũrũ. Njĩra mami nginya rĩrĩa makandirikana oro nani nĩro ikagĩrwo. Ũtingĩhotekeka ũguo. Atĩ ũkoraga mũtumia na kĩratũ akinyĩire igũrũ ũguo mũkanyua ũrũgamĩte akinyĩte ũguo ta kũmbũka arenda kũmbũka na mũthuri we kĩratũ gĩake gĩtingĩhoria thigara. Tondũ agĩka thigara ũguo nĩ ahĩa ndira. Marima marĩa me rungu. Angĩkorwo we ndwĩheaga rĩ, nĩ ũra expect ũheane. Angĩkorwo we ndũngĩikara thĩ wĩtie ngũkũ nuthu ũrĩe, nĩ ũra expect ũgũrĩre mũndũ. Angĩkorwo we ndũngĩtiriti, angĩkorwo cobi gwaku harĩa Gĩthũrai, andũ othe nĩ moĩ gwaku nĩ Kisumu ndogo, Kisumu ndogo. Tondũ ngima yambirie Januari ĩmwe na yagagwo kuo wĩ gĩcagi. Ona ndũngĩhota gũkorogeka mũcere ũguo ka nyama ũrĩe ngima thũkũma, ngima thũkũma. Tona sinki-inĩ hangĩhata mĩkoro sinki-inĩ harĩa mũthambagĩria indo nja nĩ ũyũ nĩ ya kwau. Ũrauga, no itire mĩkoro haha, ũkaigua mera, na tonya Gĩthumo. Ũria kũu Kisumu nĩ gwaku. Anjia kwĩyenda rĩu. Anjia kwĩyenda nĩgetha ũhote kwendana. Wĩhe na ũheane. Wĩhe na ũheane. No hana Korinelio atĩ araheana indo akahingũra mĩrango. Akahingũra mĩrango. Your salvation is a product of giving. Akorwo mandĩkaga note, you can just highlight that. Your salvation is a product of giving. Kũhonoka gwaku, ũkinyĩire ũhonokio waumanire na mũthuri ũmwe mũheani, mũndũ wacabaga humanity, mũndũ mũheani indo. Teithia Ngai na indo ciaku. Ũguo kuma rĩu twauga ũũ, kuma rĩu mũndũ wothe wĩ kanitha ũmwe nĩ mũpriesthood, nĩ mũkanitha wa ũthĩnjĩri. Principle number 1 nĩ kwĩheana. Koguo ngurubu ĩrĩa yũkaga haha gũtũhĩra Ngai nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrehanĩra. Tondũ wa Bwana mũthenya ndamaringaringa, ndacuca ndagũthogotha wa Bwana, ndaringaringa wee, nimejaribu kuongana na ungwana kabisa, kuna ungwana tena. Ona haha ũhe ngurubu Ngai ona haha ũhe. Okorwo kwa rĩu nĩ No nĩ ngwĩciria ũkabiria nawe. Ũkabiria nawe. Ũratigarĩria haha hakwa na nini. Harĩa haroneka mũno haha. Harĩa hakĩ kuruka wakwa na nginya na nĩ rwĩmbo ũru. Okaire. Pasana. Ai. Andũ angĩ no matũmaga tuoneke tũhana Samido. Gũkorwo tukana nakĩ? Gatagatĩ gakwa, ngoro gatagatĩ kakwa. Na tũtirenda kũinĩra Ngai ũrĩa tũkũinaga. Tũgoce Ngai. Ĩkũrĩ bũrũri. Atĩrĩrĩ, niĩ ndũgamĩte haha tondũ ũrĩa mũgima arĩa athũki. Arĩa Samido aya. Amatũgamĩtwo mĩega. Niĩ nao no mũthũki. Then imagine we wĩ gatagatĩ ka andũ erĩ maragoca na ũrĩa kũũru. Ti handũ handũ gatheka mũgĩthekanĩra na mwĩyaine. Mũrathekerera. Ndamũthaitha warigania na mũndũ ta ũyũ, you are serving God mũndũ ũyũ ũguo marũgamĩte mwĩre brother, coka thutha biũ kana ume nja kana ũinũke nĩ ũratũgucia buta. Alikuwa president wa mwene ni ainaga rĩ, president wa Kenya. Kwanza nyonaga gĩciendo kote so sura yako nzuri mama na ni president. Alikuwa kina baba, baba ni nani? Na bibi ni mama. Baba. Naona vitu mwaka huu sijui. Uko na mambo ya ndani, uko na baba wewe mwenyewe. Na ni baba. Wewe ni kule mama. Kule baba. Kule tata. Hapana. Ah, hiyo hiyo hautapata pesa. Hiyo hiyo ni Pastor James. Hatutakubaliana. Hiyo hatutakubaliana. Kaito tukatega hiyo. That's key. Stand on it.